Twaborana tundu twito ati nitukwendete mwathani we ni wagereire kugocagwo ni Ngai twahoya kurathimwo niwe twahoya Ngai gutwarana hamwe nawe tutingiuma giikaro giki uria tuingirire Jehova ange maingirire mena ngoro ndito twahoya maure mirigo arenge maingirire mari arwaru Jehova twahoya mahonie arenge Jehova maingirire nigetho twaririe no tuthamakire giki uguo ni tondu ni twerekereria hariwe muthenya wa umuthi turenda shokeria ngatho Ngai ni tondu wa bururi witu Ebeneza Ngai kuma hingwere mwaka wa jirie nginya hato kinyete Ngai it has taken your mighty hand Jehovah King of all thy glory baro torowereire Jehovah Ngai ritwaria kuriro gocwo ni thengio Ngai tiga ni gukorwo ho gwaku nawe gukorwo hamwe na ithwe ni kuhoteka tungiana hoteka kana nginya turiganire no niwe Ngai utuhete hinya na niwe Ngai ututongoretie ne todo maandiko maku maugaga that you ordered the footstep of the righteous, oh God. How we pray in the name of Jesus ati ni uguthie na mbere ugitutongoragia utongorie leaders a kanitha utongorie leaders a bururi thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa kigongona giki gia TTC Jehova mwathani twambararia mutungatiri witu na elders aitu ma members ginya deacon Ngai ciana na youth na kuriwe tukihoya kurathimwo niwe tukihoya Ngai that you may meet with the needs of our hearts, O King of all thy glory ati ucemanie na mabataro ma ngoro itu Jehova Jire kuria gutare na njira tuike wa guthondeka njira nigetha ritwa riaku riambarario Jehova ni thengio mwathani ni tondu wa Sunday no Ngai watuhe twahoya ati Ngai utwaririe through the preacher of the day Jehovah King of all thy glory no thamakire ngoro citu no tuike wega Jehova Ngai nawe koguo ngumo no gocicio the cigucokerere gikorwo kiambiririe gitagati ona kirikiro kiega nawe koguo ngumo na ugoci ciothe cigucokerere na twahoya uguo twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru ithe witu uri iguru na utohere mehia maitu otwethi twehagira matwehagia na ndugatere magire-ini no gutonokio tokage uruine ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Thank you. Ngai amwike wega na murathime ni wega muno ni gututongoria wega tutikihurire ayuthi acio ruhi mwathani agocwo gutiri undu mwega ta Ngai gukorwo na matigari ati mahiga matingikeinira mwathani twikuo na ngera ngauga ange marai auguo ndiraria nigetha makorwo maikara thi njuge umuthi otoria murona yuthi ya parish thiini wa giikaro giki koguo ni tukite a high level na town church tugoka nigetha tugomanie hamwe tuigue kiugo kia Ngai turathimwo twi hamwe kana Ngai eti mwega Ngai nakoretwo agitwika maundu mega na koguo ni gwenda kumukaribisha o mundu o kuria umire ona ciana ona aciari aitu ona atungatiri athuri a kanitha nitugucokia Ngai kwamukiro thiini wa giikaro giki na riu kahinda kau kangi nitukwenda guthii hau hangi uhoro wa kuhoera ciana moke muhoerwo karibuni riria Jesu ka wagera manage na manage ne moado aria nakura magara hotajata ireoya kewa
Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agoshwo. Yoera guoko gwaku mwathani arogoshwo. Amen. Nitugukenera Ngai tondu wa kiheo gia ciana ici kanitha uyu witu. Bwana asifiwe watoto. Haya, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka ya watoto hawa, na maombi yetu ni ya kwamba Bwana kazidi kuwabariki mnapoendelea na masomo yenu. Hata siku ya leo mnapoelekea kwa madarasa yenu, mnapofundishwa na walimu wenu, neno hilo likaweza kuwa msaada katika maisha yenu. Kwa hivyo nitawaomba kanisa tusimame turugame ithuothe nigetha tumbũrĩre twĩtĩkĩtie na nigetha tucoke tuhoe hamwe na ciana. I trust arimũ aitũ a Sunday school mekuo nigetha ciana ici igĩthomithio kiugo. So tutulie watoto, tutulie. Twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai, Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Gathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Amen. Tufunge macho tuombe watoto. Tufunge macho. We close our eyes as we pray. We close our eyes. We close our eyes as we pray. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu ya baraka ya watoto hawa katika kanisa hili na jamii zao. Tuwaweka mikononi mwako Mfalme siku ya leo wanapoelekea kwa madarasa ya Bwana, ukawabariki. Ukawabariki kwa wale ambao hata wengine ambao hawaelewi yanayoendelea, ni wachanga mno. Bwana ukawakumbuka katika nguvu zako na katika njia zako za kiungu. Bwana ukazidi kuwanenea. Tuwakabidhi walimu wao watakao wafunza neno lako. Tuwaombea hata walimu wanaowafunza katika masomo yao ya mashuleni. Bwana tazidi kuwaombea kwamba utawajalia neema na hekima inayotoka mbinguni, na ili kwa yote watakaowafunza watoto hawa yakaweza kuwa msaada katika maisha yao. Tuombea wazazi wao Mfalme, ukawafikia na baraka zako ili wakaweza kukutana na mahitaji ya watoto hawa. Ukawabariki katika kazi zao na biashara zao na katika njia zao za mapato. Bwana ukazidi kuwabariki na kuwainua. Tunapoombea watoto hawa tukumbuka watoto wengine katika taifa letu na mataifa mengine, ulimwengu wote wanaopitia wakati ambao ni mgumu, na wote Bwana ukazidi kuwakumbuka pia, na katika nguvu zako na baraka zako Bwana ukazidi kuwabariki. Basi andamana nasi katika ibada hii ya siku ya leo, kazidi kuwa pamoja nasi, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you very much. As you get to your classes, may God bless you. Thank you. Thank you. Not radhi wega. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana tweru na tũirũ no ta tũmwe. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, twendete na ngoro, twana tweru na tũirũ no ta tũmwe. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ.
ciana cigithiaga guthoma ni wega mamenye ni Jesu ni endete twana tuothe kana atia ni riu tuguthi hau hangi haria tukuigwa tukiinirwo tukigoca mwathani na nyimbo na tukwanjia na kwaya. Thutha wa kwaya hena youth ya Kindaruma. Thutha wao youth iyo ni magukorwo magituinira. Tutike mahurire ruhiru wega aca reke twiharirie ni matwinire kiroko rungi na thaa ici ni matwinira rungi rucio meharirie niguo twiharirie nao tondu nao ni 1 to start iria cia moi aca iria cia tene maita matatu 1 to start muico. Thank you. Ngai amurathime na ni mwatwinira wega muno. Ngai amwike wega na muriage mu fio o ta uria hahana. Thank you so much. Nitukwenda hau hangi youth ya Kindaruma, karibuni youth na macoke na nginya youth acio angĩ othe
no uria lead thaici lead team ni ya Kindaruma na yuthi acio angi othe ukai umuthe ni kigoco gutiri undu ungi yuthi othe mwe guku ukai no lead team nino ya Kindaruma mokite mehaririirie yuthi mundu wothe utakinyetie miaka 35 na 5 kuma teen 13 and above to 35 othe karibuni sana mutikimahurire iruheo magiukaga na tuthondeke space uguo tondu uria mokite na ndarama haha andu no nginya mathondeke space aya matiri na itheru. Thank you so much. Kosawa. Aduria tumiana nake aire tuna ciana iria nini ario the turathiro gedo Joshua kirugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagira Ngai wa igũrũ ona ithuothe twarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matire na tigiti na matire na irio na maĩ cia kũmakinyia rũgendo-inĩ Joshua kirugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagira Ngai wa igũrũ ona ithuothe twarega Ngai andũ arĩa athingu na horeri ngoro njega cihũire tha ngoimĩte o itarĩ thambania ta kĩmaiguai ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga mbura gathira andũ othe makarĩkenera gũthi kuohana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura ũgĩ wothe wa ngoro ciao Meni ni mwaniangusha meni. Hey, ni muraigua guo? Aki mumeniangusha. Tani tukoithio rwimbo ni rukoithio wega. Haha rainwo toni imwe haha toni ingi haha matiraina. Ni rukoithio wega. Rwimbo no mukoithia mutongoria no. Ni rukoithio wega tuina wega. Tuina rithi munjega. Thank you. Tulirumeta Kindaruma. Tulirumia stima. Tuanzeni. Mwimbaji mzuri, yes. Aya na mwadha kane goinithia twende kazi. Mwanake mwega ni uria mwega. Asha tanitwabe tuinero tukuinaga. O tukuinaga ni tuine. Andu ari athingu na horeri mekoro njega cioirwo tha nĩme ciao itarĩ tambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo na Roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga andũ megathira andũ othe makarĩra ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura na mĩtĩ Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa mũnene wanene njamba karau ndonogaga nĩkĩo ndakwĩhokire ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ ngona ndahonoka nĩngũmboeka ngaiguona ciathĩ-inĩ citige caitani atũraga thiũrũrũkĩra bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa mũnene wanene njamba karau ndonogaga nĩkĩo ndakwĩhokire Jesũ arogocwo na Mũhonaki. Mwanake mwega ni Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli
ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndĩnainagio nĩ maũndũ wanokagwo nĩohio nĩguo Tukanagĩria ruma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Amen, amen. Reke cigane maandiko inasema make a joyful noise to the Lord. Amen. Leo kwa gweciria that is a joyful noise. Maikare the watu katiri. Asante. Yesu asifiwe. Ndĩreciria Ngai nĩatwĩkĩte wega kana atĩa o mũndũ aina na rwake mũtikĩmahũrĩre irũhĩ please tũhũrĩre irũhĩ rũrĩa rũgũkaga tũkaina Mwathani arogocwo tamaka Ngai arenda rĩu maũndũ ta macio ũguo hana waigua ũrĩa Mwathani no atwĩkanagia agatwĩkania. Bwana asifiwe. Angĩ makauga no bendera ya Jesu. Mwathani agocwo. Pigia Yesu makofi kwa sababu amekuwa mwema. Hakwa nĩ ndakena na ndacokeria Ngai ngatho no tũrathiĩ wega nĩguo. Thank you, God bless you. Ndĩreciria nĩ ihinda rĩa kũhoera yuthi. Koguo no tũgũcoka hau hangĩ rĩu tũcoke gũkũ ũguo. Karibuni youth tena. Rĩu harĩ nĩ kwĩrwo Mwathani athi na mbere na gũkũria iheo icio kana atĩa. Karibuni wanarika wote. Ihinda rĩa kũhoera youth. Thank you very much. We'll invite all the youths. Youth arĩa me gũkũ moke haha. Rekei tu appreciate andũ aya ethĩ. Let's appreciate them. We are grateful. Thank you muno. Gũtigĩrĩire kĩenda ruma ĩkĩina. Ano ngũcia nĩo majoinwo nĩ acio angĩ. And it's a great privilege and a great honor. Tondũ nĩ twĩna kanitha njerũ tũrambĩrĩria mwena ũrĩa arĩa tũĩ gĩcagi kĩrĩa kĩa na harĩa kĩa Ndutu. Na nĩtũkeneire Ngai tondũ nĩ atũteithĩtie. Na thank you very much our youth pastor for the good work that you are doing. Pauline, like we introduced her, nĩ arĩ na wĩra mwega mũno araruta wa gũcokanĩrĩria andũ ethĩ rũgongo rũrĩa na nĩtũrorete kũhingũra kanitha ũcio very soon. Should be by the end of this month ĩno ya July nĩtũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kanitha mwena ũcio. Koguo we are grateful. Na mũndũ wothe we woka we uka waigua nĩ ũrenda kũina rũrũ ina waigua ũrenda kũrũina ũguo we ina. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩna bata rĩu harĩa nginyĩte nĩ kuona nĩ kũrainwo we. Rĩu kũngĩ nĩ ngũcoka njarie mwarimũ abange ũrĩa gũkũ no kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgĩa na andũ mareka atĩa. Bwana asifiwe. Rĩu kuma hau rĩu niĩ ndĩngũbanga wĩra ũcio ũngĩ wa kwĩnithia. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Mwathani agocwo. We are grateful. Mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda kũruta wĩra ũrĩa ndutagĩra mũndũ haha. Rĩu nĩngwenda kũ-introduce our youth director tondũ ndũrĩte ndĩmũrutagĩra wĩra wa kũhoera yuthi na nĩtũgũkĩona ĩno nĩ parish youth. Wĩra ũrĩa tũkũrutagĩra gũkũ nĩ ũkoragwo ũrĩ ũyũ na nĩtwakena tondũ nawe nĩũrũgamagĩrĩra mwena ũrĩa na tondũ ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ona ire ndĩracokera ta mũtungatĩri nĩ valuaga na appreciate wĩra ũrĩa mũraruta kũrĩa ofici. A lot of work. Rĩmwe nĩ ndĩmũroraga nginya ngamũiguĩra tha ũrĩa mũrageria gũtuĩka creative, innovative, gwĩciria ũrĩa mũngĩka. And therefore count on my support as a minister in the parish and also the support of this session. And that is why when you requested to be here, we allowed. And I said I will step down and allow you to come over so that you can minister to us. Koguo ũngĩkĩhoera andũ aya ethĩ nĩ wega na no tũkene. Na koguo gũtũgeithia tondũ ĩno nĩ congregation is a new assembly ti ĩrĩa tumanaga rũcinĩ nĩ andũ angĩ moka hihi nĩ atukanu kũrĩ mauma kuo na kũrĩ matauma kuo. Ũngĩgĩtũgeithia we introduce nĩ wega after which ũkĩhoere andũ aya ethĩ. Thank you very much. Asante sana mchungaji. Mtukiendelea ku appreciate mtungatiri. Haya, mu appreciate kama vile ungependa ku appreciate by the way. Amen. Ni vizuri kujua what goes around. Ukituma tu makofi tu namna hii utasimama siku moja utaona watu wanakwati ni nani tunapigia makofi. Because mtu anapatanga pia kile anapenda, si ndio? Otherwise mchungaji asante sana and I appreciate very much opportunity hii ya gũkorwo twĩ gũkũ otoguo agweta nĩ gũtũhe gĩikaro gĩkĩ tũratindire gũkũ na atongoria tũgĩthoma ira youth leaders kina Tony wengine wako wapi
Yes. Even our youth pastor, Pauline, ambaye tumefanyanisha kazi pamoja naye sana. Rito yako ni Anthony Mwangi, dadi yetagwo Mirengo. I'm married to Anstella na niturathimĩtwo na ciana inya na mbere na miaka mũgwanja wa kerĩ ĩtandatũ wa gatatũ ĩtano na wa kana mĩaka ĩtatũ. Rauga ameni. Na negotiations are at an advanced stage. Nigetha tumenye ũhoro ũcio kana nĩ mũkinyu hau kana nĩ ũgĩthonga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo na inyuĩ arĩa mũkinyĩte kahinda kau ga gwĩka atĩ ta rĩu our third born child, actually our last born gaciarirwo on a Saturday morning, March 24, 2018. Na kĩrĩa gĩatũmire ngoro itarĩ ho tondũ acio angĩ atatũ nderĩte Ngai nĩ ndiendaga gũkorwo ho na nĩ ndakorirwo ndĩ ho. No gaka ka mũico ndarĩ no hiki wa kijana na msichana thĩinĩ wa kanitha ndĩ parish Nakuru. Na rĩu ngĩtwara mũtumia wakwa kũheo mwana. Aya nĩguo nao ndendagwo ndĩmahikithanie mathiĩ makagĩe ciao. Hau nĩho mahĩngĩcĩire gĩkĩremwo rĩu gũkorwo rĩ hau ũguo mũico. Kũu ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, ona watarĩ na ciaku na nĩ ũkinyĩtie ihinda rĩ, mani ũtige kwĩyoha. Nĩkĩo tũkaga ngwatanĩro ta ĩno mũchungaji aga step. Nĩ imagine mũchungaji a stepĩte down nĩgetha parish youth yũke gũkũ arabu ikare oro ũguo men. Do you see that is a problem? Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ wega mũndũ gũkorwo eiguĩte na mũndũ akĩmenyaga muthenya ta ũyũ ti muthenya wa kawaida na maũndũ matarĩ ma kawaida no meke. Ni muthenya ũtarĩ wa maũndũ matarĩ ma kawaida no mekĩke. I want to appreciate each one of you, regardless of the color of your hair or the length of your dress. God loves you very much. Hata mahali umefika in the state of life. I think kuna watu wa high school hapa. High school. Are there high school students here? Okay, yeah, we have one. Wishia ni muinithia. Ni katari muinithia witu. Ni mutike ure makofi. We have made a very joyful noise here and God is happy. Bwana asifiwe sana. Onanenda ugana na mutungatĩri kaba kũinwo. Amen. Kaba kwambe kũinwo nĩ tũgũcoka tũbange hau hangĩ kaba mwambe mũke tuoka rĩu tũgacoka tũkorania rĩu tũgũikara atĩa na tũgũtwarana atĩa. So how many of us are in institutions of higher learning, college, polytechnic, university, all that? Inua vizuri. Haya, asante sana. How many of us are getting married this year? Mũndũ rahika kana kũhikania mwaka ũyũ ndwĩkete na riũa nĩgetha tũmenye ũrĩa tũrakũhoera. Hatirĩ mũndũ rahika kana kũhikania mwaka ũyũ mani. Ginyawe. Haya, sawa. Kuna next year? Kuna mtu wa next year? Nani? Acha kusema inua mkono. Toa ushuhuda. Wacha by faith grace wewe. Tunataka mipango thabiti. Tuenda kodo kuhanda ithige kumenya muzie. Amen. Haya, wangapi wako na self enterprise, as in your own business? Watu wanafanya biashara zao wenyewe. Inua vizuri, kwani uko ashamed? Si unaona tuko hapa ndani. Asante, God bless you. How many are employed? You are employed somewhere. Inua vizuri. Yes. Haya, ashia kineke muleka. Hemodo tano yaguo kwa haduona. How many are looking for jobs? Umemaliza masomo, unatafuta opportunity. Wow. Uka naluga, kuja. The three of you, come here very quickly, please. Oh, the four of you. Kuja hapa, simama hapa juu Anthony. Unataka kazi gani? Ndorole nago kukanitha ine na ndirenda gugwitiria wira na hatigoke mundu ungi. I'm not a bureau. Simama hapa juu. Mani wa imako. Wewe urenda wira uriku? Praise God. I'm currently a debt collector, but I'm still looking for a job. I'm a professional. I'm a financial debt collector. Haya, mundu urenda kunganagirio mathire, tafadhali uhe mwanake uyu wira. Anthony, chairman wa youth, in Jesus name. Coka hau. Ni wira uriku urenda? Televangelist. Yeah? Televangelist. What is televangelist? Preaching. Liwe ni wira uriku urenda tukwe. Wenda kuhujagiria andu icio one mutungatiri. Thengio ni agũkũhe wĩra. Na wewe my dear urenda wĩra ũrĩkũ?
What legal what? I am an advocate by training. I am looking. An advocate by training. An advocate by training. Yes. What degree? What level? No, I am through with my Kenya School of Law and undergraduate. So what you are looking for a job to serve in a legal office? Yes. Haya, mtu anaweza kupea huyu mwanadada kazi in a legal office. She's a graduate? Sawa sawa, unaweza kumpatia hata kama ni internship, attachment, whatever, please. I know we have all these opportunities. God bless you very much. Na maundu maya mundu no one mutungatĩria mũria atĩrĩrĩ, mũyuthi ũcio uma wa kĩrĩa rĩ nĩ ũrĩkũ, nĩ aramwona nĩ akumenya nĩ ũrĩkũ. Wewe unataka kazi gani? Finance and accounting. Finance and accounting. Umefanya mpaka level gani? C.P.A and Why? Okay. Okay. C.P.A na? Bachelor of Commerce in Accounting. C.P.A na Bachelor of Commerce in Accounting, there is almost no school ahead. amezifanya amefikisha hapo, anataka kazi ya accounting, finance, hiyo yote. If you have an opportunity, if you can connect her anywhere, be very kind to her. God bless you very much. Thank you. We na mani tiwira diretha tondu karaini gaka mutungatiri gatirathira. Dennis Ngige, a fresh graduate from Maseno University, Bachelor of Arts Literature with IT. A videographer in skills and video editing. And a comedian by talents. Haya. Wa IT, kama kuna mtu ako na hiyo opportunity in IT media, you can connect him na hiyo ingine ya comedy, uone chairman. Chairman ndiye atakupea kazi. Mpange drama hapa, mpange arts za evangelism hapa kanisani, hiyo talent ianze huduma hapa. Sawa sawa? Thank you. Kazi gani? Mimi ni Freddy but sijasoma. Naitwa Frederick. Masomo sijasoma sana but nimefanya mechanic kidogo. Mechanic kidogo. Sijamalizia bado. So unataka job gani? Any job ya mechanic. Any job ya mechanic. So if this young man can find an opportunity to grow in mechanical skills, you never know. He'll fix your Benz. Amen? Yeah, so let's assist him. Let's assist them. Thank you very much. Sister. Finance and accounting, undergraduate degree from Pcea. Okay, finance accounting, undergraduate from Pcea. Kazi ingine hapo ya finance and accounting. God bless you very much. Thank you. So it is very important tunapokuja hapa kuomba, wakati tunasema amen, we become solutions to the items we have prayed for, isn't it? Rimwe nituhoyaga opportunities maudu, and some of the answers aja ikarete haria na the other answer ikarete mwena uria ungi, but we need now the connection of the prayer and the answer, and that is why hii maneno tunafanya hivi pamoja, kwa sababu nobody succeeds alone. Na nikwiragwo na Gikuyu ati mwana areragwo niki. It takes a village to raise, well, that is not Kikuyu. It takes a village to raise a boy, to raise a child. Ni ati mwana areragwo ni andu othe. So as a church, I invite us, I encourage us to support these young people in whatever opportunity mundu angikorwo enayo, ni tondu nituhetwo maundu macio tutuike aramati na tuma connect na maundu macio, na ithuĩ tũgĩtungatĩrwo, na ithuĩ nĩ wega na ithuĩ gwĩbanga. Mũndũ aikare aiguĩte wega meciria, ndũkareke meciria maku mathũkio nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ emotional heartbreaks na letdowns, ũingĩrĩte maũndũ ũtebangĩte, ũgatinda ũkĩbreakwo heart, o heart ya hero ĩkabreakwo, o ya hero ĩkabreakwo. Yeah, it's not a nice idea. Nĩ wega ona gũikara wĩbangĩte, gũikara wĩrada, tũgũikara hĩkĩ wirada nigetha ukamenya ni maundu mariku maragithie na mbere. When you are in your career, it is important for you to connect with professional organizations and forums that address your issues. Tari nywe mwe finance mugenyitana acio a finance mwagweta hatoko na mutio ati mwe graduate ugitawe haha ri tondu ni mwamenya umuthiri imugenyitana mwanjiriria gwiciria kana no mwambia accounting firm yanyu. Ni muona uguo, si ndio? Yeah, people with common skills, they can come together. Na youth pastor niego facilitate maundu tamacio, andu a profession ino magacemania, andu a profession ino ege magacemania makorania, handu ha gwetha mahira na kou ri itungi create maitu na tu create other people, isn't it? Mungu abariki sana. There is one congregation, Umoja Church. I was there one day, nafikiri 2018 youth week, youth Sunday, na walikuwa wameweka hema kule nje.
na walikuwa na hema ya IT, hema ya finance and accounting, hema ingine ya mechanical engineers, I don't remember the other one, na wakatangazia kanisa. For example, kama hema ya mechanical engineering walisema agikorwo ngari yaku nekoretwo ina any problem igakuonagia sijui check engine what ni turi na diagnosis machines iria ciena yuthime haria aria mathomete mechanical engineering ya kanithono upitie pale. Today we are giving that service for free nigetha mumenye twikuo. Amen. Na ilikuwa pia June ile tugo tukihigaga mafuku ma accounts ma thirikari ma gucokia returns. Inakuwa June, si ndio? Ama June budget kitu kama hiyo. Sasa wale walikuwa na hiyo tent ya accounting wakasema mundu tafailete tax returns cia ke personal kana cia biashara agere tent ine. Today services are for free, but they are professional services. One thing they did is they made the church to know mutothomithetie na ithuire itwe guku. Amen. Nigetha tutugate hamwe na you and also create opportunities over and beyond. I don't want to say much. You guys are blessed. Allow yourself to grow up. Allow yourself to connect with people who can help you, and God will work wonders in you. If you're hanging around 5 foolish friends, there is about to be a 6th one. Anyita horosho ogama ikanitha tuhoe. Nitawashokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa yuthi aya mwathani. O mundu muciore umete ni umwe na ritwa riake, o mundu na miaka yake, o mundu na desires ciake, o mundu mwathani na the challenges ciake. You know them, oh God, you know them and you understand, and there is nothing hidden about their lives from you. Nitwakohoya Ngai ati ngoro ciao cigwitikire o mundu. Let their hearts accept you, O God. Receive you as their Lord and Savior, truly, my Father. Na nigetha Ngai the witu utuike muriithi wao o mundu Ngai, na nigetha no maira-ini mao mothe na gukura kwao na kuongerereka na gukira ikira gwa ikira thini wa muturire maragirwo ni utheri waku Ngai, na matikanae guconoka Ngai the witu me thini waku. Ni twahoya ni ndu wa kiria giothe merireirie na makerigirira kuma kuriwe mathondekere njira. Make their talents to be sharp, oh God. Make their abilities to come out strongly, my Father. Help them to be creative, innovative, Father, even in ways they can use their own time, talents, oh God, even for the benefit of others beyond themselves, oh God. Nitwagucokeria ngatho na twamaneana kuriwe ni wega ni tondu wa kumarehe thiini wa nyumba yaku marotura kuo marogira family ciao ku aria matari na family mwathani marorera ciana ciao nyumba-ini yaku Ngai ona njiarwa ciao ciothe irogutungata ni tondu we Ngai mwihokeku. Nitwahoya ni undu wa even those who are in this church, our parents, oh God, who take care of these young people in different ways, oh God. They have raised them, and others they are still raising them, oh God. We pray for your blessing upon all the guardians, upon all the parents, oh God, upon all the backers and facilitators of the visions and the dreams of these people, oh God. We pray that you'll strengthen them, that even as a church, our ministries, oh God, shall bring glory to you as we adapt ourselves, oh God, to the needs of the young people and connect them with your word in meeting those needs. We offer our thanks and our praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Wakati wana youth munaketi, you can sit. I just want to say one word to the parents. Nitondo mahida maigi muno nekuri cioneki cia ayuthi ciuraga kioneki kia mwana muyuthi gikora destiny yake gathuka na ti undu wake mwenyewe no ni tondu muciari ndehaririirie na ndebangite wega iguru ria gutwarithia mwana ucio nginya haria angikinya atuike ni akuhota kwirhanda na maguru make. This is what I mean. For example, when it comes to the area of education in particular, wata kuona mwana thoma nginya class 8 akerwo ndaguthie high school tondu gutire mbeca cia guthie high school, kana akahituka wega high school akerwo ndaguthie university tondu gutire na mbia cia guthie university. My question always is parenting an emergency? Parenting ni emergency? Bwana Yesu asifiwe. Mundu agiaga mwanake emergency, mwana akuraga
Ngai atuhe ciana ni hetwo ikio ona andamwira no tureka ati hau hagwe you know no really the destiny of those children depend on the decisions we make as their parents. Nĩ tondũ rũciũ rwao rũtirĩ nao rwĩna ithuĩ. He handũ tũngĩmanguca nĩguo yuthi maugaga thikũ ici no tũmanguce tũngĩaga kũmabangira especially mathomo mao. Na gwakinya hau ta class 8 mũndũ akerwo ndagũthiĩ high school rĩ akaingĩra juakari maica makaritoha mũndũ akanjĩrĩria bangi kanjĩrĩria madawa wrong company agĩetha mbeca agĩetha mũtũrĩre ũrĩa atateithirio kwĩhanda wega. So my challenge to all of us as parents, myself included, is that by the help of God we do whatever it takes. Rĩu kana kau kanyitetwo nĩ mamu ũcio wao rĩ mamu ũcio wao nĩ aramenyaga kĩnina mĩaka ĩngĩ 5 kana 10 nĩ egũkorwo high school. High school gũgabatara kĩ akinina mĩaka ĩngĩ aingĩra high school mĩaka ĩngĩ na rĩ agakorwo agĩthiĩ university. University rĩ ĩthomagwo na mbeca cigana wamenya nĩ milioni rĩ na wĩna mĩaka 15 kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mandũngĩaga milioni ũhoete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ebangĩte na mũndũ ahoete Ngai. And I know there are all these other issues and all these other challenges, but that is why we have faith. Amen. Nikio twĩtĩkagia tondũ wa maũndũ marĩa tũtangĩhota gũcontrol. But my challenge and my encouragement is, let us be good stewards. Andũ aya matikoragwo marĩ anini for a very long time. No makũra matigacoka kũnyiha rĩngĩ nĩgetha tũthondeke maũndũ matũhĩtũkire ihinda rĩu. So let's do our best na Mungu atusaidie in Jesus name. Nĩ wega nĩ tũthiĩte wega nĩguo haha tũrĩ tiho tũthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga nĩguo. Thank you so much. Nĩ tũigua tũgĩkĩrwo ngoro na tũgĩtona no tũrecirio wega nĩguo tũgũthiĩ hau hangĩ nĩ tũkwenda gwĩta karani wa LCC wa gũkũ Town Church nĩgetha twanĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Wathani agocwo. Hallelujah. Kai mũtanakena nĩ mwakena. It was a very good session. Nĩ session njega mũno ya youth aitũ na tũgakena nĩ ũndũ ona kwarĩrio mĩario nĩ our National Youth Coordinator na ithuĩ tũrĩ aciari rĩ we have been challenged. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ na nĩgetha reke njuge njĩtagwo Beatrice wa Ngũi wa Mũngai nĩ honokete rũcinĩ rwega. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngenda kũria kana twĩna mũgeni kana ageni na nĩgetha mũrũgame harĩa ũrĩ ongorwo wĩ mũgeni ndũrĩ woka gũkũ kanitha-inĩ itũ rĩngĩ rũgama nĩgetha tũkuone na tũkũnyitie ũgeni. Ũmũthĩ tũtirĩ na ageni na nĩguo tũkoragwo na ingĩ. Rũgama tu, yeah, hallelujah. Yes, praise God, praise God. Yes, karibuni sana choir, welcome our visitors. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. No mũikare thĩ. Thengiũ kwaya nĩ ũndũ wa gũkaribisha ageni aitũ na njuge nĩ twakena nĩ aingĩ biũ
na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa twĩ nake gũkũ, ona elders ya kanitha ũyũ nĩ ingĩmũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ wa P.C.E.A Thika Town Church. Nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ageni, na nĩ tugaga angĩkorwo wĩ gũkũ Thika, rĩngĩ ũrokire ũguo nĩ ũrageria gwetha handũ ũngĩnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ, nĩ tugaga gũkũ kanitha witũ nĩ mũnene, ona igũrũ ndirona ingĩ, koguo ndũkaigue wĩna thithi, ndũkaigue atĩ kũndũ kũu ndathiĩ ona ndigũkora protocols cia COVID-19 nĩ ũndũ ũrĩa tũingĩhĩte. Kanitha witũ nĩ mũnene. Karibu sana hapa P.C.E.A Thika Town Church. Ũngĩkorwo rĩngĩ he handũ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, twara ngeithi citũ. He gakandi waheo, nĩ twendaga gũkinyĩra ageni, na gakandi kau wagathoma nĩ ũkuona ũrĩa karenda, rĩtwa, namba ya thimũ, sana tũkĩhotha gũikia gakandi kau hau tũkũhothera, he mũndũ ũgũgwĩta nĩgetha kũmenya na tũkũmenye makĩria. Thengiũ mũno, karibuni sana Thika Town Church. Gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ nĩ tũcenjetie mathaa hanini, kĩrĩambagĩrĩria thaa 2:15 gĩa Gĩthũngũ, kĩrĩambagĩrĩria thaa 2:15, no gĩa Gĩkũyũ no ũguo kwambĩrĩria thaa 4:30, na no mũgĩtũrũmĩrĩra YouTube P.C.E.A Thika Town Church. District Fellowship no iragĩthiĩ na mbere Thursdays and Tuesdays. Then kwĩna fellowship ĩranjĩ ya college students. Aingĩ arĩa moima haha ndona aingĩ ta moiga nĩ a college, kana rĩngĩ mũyuthi, reke njuge mũyuthi ũrĩa wĩ gũkũ. Hena fellowship ĩranjĩrĩria Fridays thaa 11, o Friday thaa 11. Service itũ ya teens nĩ gũcokereria kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 11, na youth, teens nĩ marorio magagĩũka, na kĩrĩambagĩrĩria o thaa 2:30. Teen twambaga gũkorwo nao, magacoka makariricio magathiĩ gĩthomo kĩao. Then ũmũthĩ nĩ muona tũratongorio nĩ a youth, na nĩ wega tũkũma appreciate, na nĩ wega maheo kanya gaka, nĩ tuona nĩ aingĩ, na kiumia gĩkĩ gĩgũka tũgatongorio nĩ Baraka gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na Emmanuel District gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na kiumia kĩu kĩngĩ kĩa mweri 18 tũgatongorio nĩ Praise and Worship Team. Ũhoro wa mũhothi gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ tũrakena tondũ nĩ mũmenyete biũ kũhũthĩra our pay bill number. Nĩ tũrahinyĩrĩria mũno mũthiĩ na mbere kũhũthĩra our pay bill number 829280, na rĩu angĩkorwo no gũ transact no ũthiĩ na mbere gwĩka ũguo, tondũ thutha ũcio tũgũkorwo na ũhoro wa mũhothi. Then kuma gĩkundi kĩa Christian Education kĩa parish nĩ ũgakorwo na transitional seminar. Au ndiũĩ na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Marũge kiwango kuma rĩu harĩa rĩu, tondũ arĩa marĩkirie form 4 na arĩa marĩkirie class 8 nĩ megũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩa mũtũrĩre, na sana gĩkĩ kĩa youth. Koguo nĩ gũgakorwo na seminar, na ĩgakorwo mweri 17 wa Mũgwanja 2021 kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Facilitation ĩgakorwo ĩna professional counselors, gũtirĩ marĩhi ona manini, tũtirarĩha kĩndũ. Koguo we wĩ mũciari, ĩra mwana waku ũcio ũrarĩkirie 8 kana form 4 agoka seminar ĩyo, gũtirĩ kĩndũ tũrarĩha, gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo, no nĩ wega kwĩyandĩkithia na karani witũ wa parish. Namba ya parish nĩ 0722408030, 0722408030. Ĩyo nĩyo namba ya secretary wa parish. No ũmũhũrĩre ũmwĩre rĩtwa rĩaku,
atä nä å goka semina ä yo na nä getha ä gakä hota kå harä rä rio wega, ti å må rä re å mwä re he kä ndå å renda kå rä ha nä getha ä kahota kå harä rä rio wega. Acio nä tå ramenda må no må no må no, nä kä orona twä na teen service na yuthi nä tå ramenda må no må no må no må no, because the future is with those people. The future of the church nä ayuthi-inä aitå na teenagers aitå. Thengio nä gå thikä rä ria. Mwathani agocwo. Hå rä rai rå hä nä getha nduä ke encouraged. Mwongerere irå hä rå ngä. Thengio nä wä ra mwega. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ruben Mũirũrĩ wa Ndũng'ũ. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wakwa, na nĩ akenetie ngoro yakwa nĩ tondũ wa kũmenyera na kũngitĩra na kũnjĩrĩra muoyo ona kũndeithia gũthingata muoyo ũcio. Na gĩkeno nĩ kuona atĩ ithuothe Ngai nĩ atũteithĩtie tũgathiĩ nuthu ya mwaka ũyũ, na ũhoro wa ma nĩ atĩ wĩhokeku ũrĩa Ngai akoragwo naguo wa mĩndĩ na mĩndĩ ũratũmire tũkĩre gĩkĩro kĩa nuthu ya mwaka, noguo gũtũtwara na nuthu ya mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tondũ atũraga arĩ o Ngai na egũtũra arĩ o Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ayuthi aitũ, na nĩ wĩra mwega marutĩte. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ amateithĩtie na akamonekanĩra. Gũkorwo ayuthi me nyũmba-inĩ ya Ngai to ũndũ mũhũthũ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. No nĩ tũkwenda kũhoya atĩ na mũnyiti ũũ, angĩkorwo nĩ ũyũ mũndũ wĩ college, gĩtũmi gĩa kwenda kwambĩrĩria fellowship ya arĩa me college nĩ getha ithuĩ ta Thika Town Church tũtuĩke anja ya ciana iria iuma na nja iratũmwo nĩ aciari gũkũ matikorĩre gũkũ gwitũ, na kuo kũrĩa gwitũ tũgatũma kũrĩa tũgatũma itũ mathiĩ na kũu rĩ, tweka arĩa moka gũkũ gwitũ ũrĩa mabatiĩ gwĩkwo rĩ, Ngai nake nĩ agatema njĩra ciake, nao aitũ kũrĩa magathiĩ mone andũ a kũmatungatĩra. Koguo nĩ wega tũririkane fellowship ĩyo. Ũngĩona mũrutwo handũ, it's not only for Presbyterians, gũtirĩ na ũhoro wa P.C.E.A ũrarutanwo nĩ njũĩ ministries coordinator, ũguo nĩguo abangĩte, no nĩ getha tũmacokanĩrĩrie matikorĩre gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twĩna gĩkeno ũmũthĩ nĩ tondũ twĩna atungatĩri aitũ. Mũtungatĩri witũ nĩ tũmwendete na nĩ wega onakorwo tũkorwo nake o hĩndĩ ciothe, rĩrĩa rĩothe twakorana nĩ tũkenaga. Ona rĩu twĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkũgoca Ngai, na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa director wa youth, nĩ tondũ wa gũcagũra Thika Town Church gatagatĩ ka mĩciĩ mĩingĩ. Mwacagũra atĩ youth Tuko on the go, moke gũkũ Thika Town Church. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo, na tũkahoya wĩra ũyũ mũraruta mwega, Ngai amuonekanagĩre na wega wake ũtũre mũtongoragia. Githĩ mũtiakena yuthi mekuo? Na no tũrama-challenge matigetĩkĩre gũkana kũrĩa maririkanaga kwĩ hĩndĩ marĩ na mweke, reke marutithie wĩra ndagĩka ĩno. Nĩ ngwenda gũthoma manĩra me haha merĩ. Rĩa mbere nĩ kuma kũrĩ parish itũ Thika Town Parish, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ngari ya ũtungata yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, na nĩ atĩ amũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mũtungatĩri witũ nĩ abatarĩtio nĩ ngari ya kũmũteithia ũtungata-inĩ wake thĩinĩ wa parish ĩno, na koguo kĩama gĩa athuri a kanitha nĩyo session manyitanĩire na mũtungatĩri witũ nĩ maharĩrĩirie igongona rĩa gũcokanĩrĩria mbeca nĩ getha tũhote kũgũra ngari ĩyo. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mũthenya wa Juma mweri 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ, na rĩgakorwo gũkũ P.C.E.A Town Hall, Thika Town Hall gũkũ igũrũ kuma thaa 8. Na koguo mwakĩũrio mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ na kũnyitĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ getha ũtuĩke successful. Ngai wa muoyo aromũrathima mũkĩbanga na mũkĩharĩrĩria kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ getha tũhote gũteithia mũtungatĩri witũ kũgacĩrithia ũtungata wake thĩinĩ wa parish ĩno. Maya marũa matũmĩtwo kũrĩ mũciĩ wa Thika kuma kũrĩ Thika Town Parish, nĩ ithuĩ tũretwo na mandĩkĩtwo nĩ karani witũ wa session nĩwe Elder Nancy wa Werũ. Mũnyite maũndũ macio atĩ nĩ mweri 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ gũkũ gwitũ, koguo nĩ twĩtĩtwo twĩtĩkĩre na wendo mũingĩ kũnyita ũndũ ũyũ na ũkanarũgama na mũtungatĩri witũ nĩ getha wĩra ũrĩa araruta ũtuĩke wa kũgacĩra. Rĩa kerĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gũtonyia kwanĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ, na nĩ ngũthoma ũrĩa rĩandĩkĩtwo. Kuona atĩ presbytery ya Thika
nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Edward Gĩthĩnji Mbũrũ, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa P.C.E.A Makongeni Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo, na kuona atĩ presbytery ya Thika nĩ yonire atĩ mũtungatĩri ũcio Reverend Edward Gĩthĩnji Mbũrũ ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 11 mweri wa Mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ, okorwo kwĩ mũndũ wanyu wĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana P.C.E.A Makongeni Church mũthĩ wa Kiumia mweri 11 mweri wa Mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ thaa 3 oimbũre, na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, presbytery nĩ gathiĩ na mbere na kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Makongeni. Kwa watho wa presbytery ya Thika, mwandĩki nĩ presbytery clerk nĩwe Reverend Nicholas Bogua, na rĩu rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ kũrĩ mweri 4 wa Mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ. Ũguo tũnyite horo ũcio nĩ mweri 11 kiumia tũrorete, wagĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kĩngĩgiria nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra, na no wone athuri a kanitha ona kana mũthenya ũcio presbytery gakorwo tũnganĩte mũthenya wa Kiumia, ũthiĩ wone presbytery ũkiumbũre na wĩkĩre kĩhoto. Ũngĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kumbũra, rĩu rĩtana nĩ atĩ ũgĩtĩkĩre kũhoya nĩgetha ndungata cia Ngai ciĩkĩrwo hinya nĩgetha igĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Ngai arotũrathima atuĩke wega na tuonekanire. Thank you so much. Nĩ wega Elder Ruben, no tũthiĩte wega na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Ngwĩciria hena kaũndũ ngwenda kũmũmenyithia. Ira atongoria yuthi matindire gũkũ, tũraorganizeirwo workshop nĩ head office a presbytery ithano, koguo tũrarĩ gũkũ twarĩ na ihinda rĩega the whole day, mũthenya mũgima, na rĩo mũthĩ, na tũrera ageni. Ndĩrona ageni amwe moka, ndĩrona acio nĩ a yuthi biũ. Ũmũthĩ tũrera andũ moke nĩ tondũ wa kĩ? Tũkorwo na service, alafu thaa 8 nĩ tũgũkorwo live CAC TV. Rĩu koguo after thaa 8 ũguo, arĩa makũinũka mũinũke tene mũtwĩonere rĩu no kĩgoco, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. So after the service nĩ tũgũkorwo na youth service, nĩ the youth Tuko show CAC TV, na ona acio angĩ na after youth twarĩkia kanitha youth immediately nĩ tũgũthiĩ hall nĩgetha tũrĩkie tũke gũkũ twĩbange nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩtũ tũrathiĩ wega. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũho. Thank you. Nĩ wega gũikara tũrĩ akenu ũguo. Tũgũthiĩ hau hangĩ, tũkuona kahinda ga kuoya mĩhothi, tũgũtongorio nĩ Elder Joyce. Karibu na mũtungatĩri JK. Thank you very much. Elder Joyce oke haha na audikons arĩa mekuo moke nĩgetha maneane indo ici macibange kũrĩa tũgwĩkĩra iheo citũ. Deacons moke, na arĩa twĩna tithe tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya indo icio ikĩbangwo, kana tũrahũthĩra namba ĩrĩa kana nĩ cash twĩnayo, tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Arĩa mena tithe, those who have their tithes 10% tusimame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, nĩgetha twarĩkia mahoya macio ithuothe arĩa twĩna iheo tũgũka tũgĩkĩraga hau, arĩa mekũrehe tithe mekĩre harĩa nĩgetha tũthiĩte ũguo. Rekei tũhoe. Ngai twĩna ngatho tondũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa tuonagia hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩrathimĩire andũ aya aku mũthenya wa ũmũthĩ, nao nĩ matuĩte itua rĩa kwenda gũtuĩka ehokeku na indo iria Mwathani ũmatugĩte nacio, na nĩkĩo makũrehera gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 twamũkĩra
twahoya mwathani ugitherie na ukirathime na toria mwathani wiranire mandiko-ini maku matheru ati ni ukuhingura mirango na ndirica ciaku cia iguru mahingurire nigetha mwathani umarathime ona uthii na mbere ukimekaga wega ningi uria wiranire ati ni ugutukumira memenyi twahoya Ngai ati ni ukumakumira memenyi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ithua ria muthenya wa umuthi tutanoka na gicunji gia 10 mwathani twaguthaitha ati uturathime na rio rikorwo turathimite uri tuteithia nigetha tuke nyumba-ini ino yaku tugutegere gicunji kiu gia 10 kiri kionereria ati indo ciothe iria twi nacio ciumaga kuri we turathime na wikaranie na ithuĩ twaguthaithama ritwa-ini ria Jesu mwathani na muhonokia witu amen. Aria tukiri na bahasha ithanduku ri haha ithua aya angi irio iria ingi twi nacio turehe twikire haria hakiri hakuhi we bring our offerings to the baskets kindly. Oshiragia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgociragie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgociragie we mwathi wakwa ndanyũmũre nĩndaheirwo ngumbũra nake nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩngoigoria ciana hũthĩrwo ndeithia ngũgociragie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo na meciria ikũgociragie we mwathi wakwa. Gwenda kumbũra nĩndaheirwo kumbũra nake nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩngoigoria ciana hũthĩrwo. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai ona nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa nĩ wega nĩ maũndũ mega marĩa tũrona kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani andũ anini magĩgũtungata nĩ tondũ Ngai witũ ngoro ciao nĩ ciĩrirĩirie kũmenyana nawe mũno makĩria nĩ twakũgatha mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo ici ciarutwo nĩ ciana ciaku mũthamaki wa thamaki tũragũthaitha ici ũcitherie na uciamũranie cikĩruta wĩra waku mwathani wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Twacokia ngatho nĩ mĩhuko ĩrĩa cioima, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, biacara ona mangĩ mwathani ma kwandĩkwo. Tũrathimĩre kũu mawĩra-inĩ maitũ na oro rĩngĩ acio matarĩ na mawĩra ona mangĩenda kũruta Ngai matirĩ maririkane no makinyĩrie wega waku. Na makĩria mũno Ngai nĩ twagũthaitha ũtũteithie kũruta ngoro citũ ta igongona rĩ muoyo tondũ ũcio nĩguo ũgũkenagia mũno Ngai na nĩgetha ona tũkĩruta indo citũ cigakoragwo mwathani ci njega na cinjagĩrĩru. Twagũcokeria ngatho mũno Ngai ona twakũgatha ikarania na ithuĩ na watigarĩte ũtũrathime tondũ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio wega-inĩ ũtugi-inĩ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ amen. Amen. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joyce Njoku wa Mũkundi. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ akenagia ngoro yakwa. Amen. Nĩ wega, no tũthiĩte wega. Nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũharĩrie kwĩgwa kiugo kĩa Ngai. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi, igana rĩa 19.
kamuharika 17 nginya ka 24 na rĩo rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Johana wa mbere wa kerĩ chapter 2 kamuharika 24 nginya kamuharika 28. Mwathani agocwo. Thoma rito rĩa mbere pole rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Psalms 119 kuma kamuharika 17 nginya 24. Psalms 119 kuma kamuharika 17 nginya 24. Na ngwĩtĩkia nĩ tuonete na nĩ ngũthoma. Niĩ ndungata yaku njĩka wega ndore o muoyo nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Humbũria maitho ndĩonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. 19 niĩ ndĩ mũgeni gũkũ thĩ. Ndũgakĩhithe maathani maku. Ngoro yakwa nĩ gũgũthuthĩka ĩthuthĩkĩte nĩ kwĩrĩragĩria matuĩro maku o mahinda mothe. 21 arĩa egererieri nĩ gũkũma ũmakũmĩte magatuĩka athahu. Acio o gũcanga matiganĩte na maathani maku. 22 njaũra kĩnyenyo na kĩrario amũndũire nũmĩtie mawĩra marĩa maku. Gwata anene manaikara makĩnjĩragĩra ĩndĩ ndungata ĩno yaku no gũtarania mĩtugo ĩrĩa wathanĩire. 24 na hau nĩho tũkũrĩkĩria. Ĩni mawĩra maku nĩmo mangenagia magagĩtuĩka nĩmo ahei kĩrĩra. Mwathani arathime ciugo ciake. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo James Kagwe na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Johana wa mbere mũrango wa 2 kũrutia 24 nginya 28. Johana wa mbere mũrango wa kerĩ kũrutia 24 nginya 28. Ngwĩhoka twĩ hamwe tũtwarane. Inyuĩ-rĩ, ũhoro ũrĩa mwarutire kũigua kĩambĩrĩria-inĩ tũrai onaguo ngoro-inĩ cianyu. Ũhoro ũcio mwatũire kũigua kĩambĩrĩria-inĩ wagĩtũũra thĩinĩ wa ngoro cianyu. Inyuĩ na inyuĩ mũgũtũũra thĩinĩ wa Mũriũ ona thĩinĩ wa Ithe witũ. Naguo ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa atwĩrĩire o muoyo wa tene na tene. Nĩndamwandĩkĩra maũndũ macio ha ũhoro-inĩ wa ũrĩa mendaga kũmũhĩtithia. Na inyuĩ-rĩ, ihaka rĩa maguta rĩrĩa mwahakirwo nĩwe mũtũire o narĩo ngoro-inĩ cianyu na mũtibatairio nĩ kũrutwo ũhoro nĩ mũndũ. No rĩrĩ, ta ũrĩa ihaka rĩake rĩamũrutaga ũhoro wa maũndũ mothe na nĩ rĩa ma ti rĩa maheni. Ona ta ũrĩa rĩakĩmũrutĩire-rĩ, tũrai thĩinĩ wake. Na rĩu twana twakwa tũragai o thĩinĩ wake, na nĩgetha o rĩrĩa
akonithanio rĩ tũgakĩhota kumĩrĩria na tũticonoke mbere-inĩ yake oka. Njĩtagwo Muthoni Mĩrĩ wa Wanjohi, na makĩria mũguo niĩ na Kristo twĩ ndũgũ. Ndĩrakenera Mwathani nĩ ihinda rĩrĩa atũhete, na Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen, amen. Nĩ wega matũthomeire wega. Nĩ matũthomera wega mũno, tũmaũre irũhe. Matũthomera wega. Thank you. Tũgũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũrũgame tũine rwĩmbo 452 iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 354. 452 new, 354 old. Gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake jikaraga moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theru, ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũre nake ndikonaga mogwati, ndũre nake jikaraga moko-inĩ make. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ndũmũthimwo, tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake jikaraga moko-inĩ make. Mwathani tũrathime na ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku na ũtũteithie gwĩtĩkia ona kwĩnyihia mbere ya hinya wa maũndũ marĩa ũngĩka rĩrĩa twĩtĩkĩtie gĩka thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, o marĩa ũngĩona me mega na magĩrĩru, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkĩrĩrwo gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩu na tene na tene. Amen. Tũikare thĩ. Ya rĩngĩ nĩ gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa opportunity ĩno ya gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ. Ndĩwonagĩra tu o ndĩ maini thiĩte ũguo kana ngĩthiĩ ũguo ũngĩ, ingĩra Thika ngaona, ngiuma Thika ngaona, mũndũ gwĩtwo Elda wa Ithima tũgagĩkorwo nake mwena ũrĩa ũngĩ, na tũkeranaga na mũthenya ũmwe no ndĩũka, na mũthenya ũmwe no ndĩũka, na rĩu rĩrĩa ndĩroka ndarĩ kuo. Nĩ ndĩreciria harĩa arĩ onokorwo tũtieranĩirie mũtungatĩri ũkũindactagwo, ndĩreciria hihi mwena ũcio. Na ningĩ nĩ ndagĩire na interaction na Thika tene mũno ndĩ kanini, tondũ cũcũ witũ no oimĩte Kikuyu, cũcũ na guka. Rĩu ndaigua nĩ tũrathiĩ gwa cũcũ nĩ ndamenyaga no mũhaka tũgere town ya Thika, na nĩ twarĩaga chips. Amen. Chips no irugagwo Thika. Amen. Sawa sawa. So I'm blessed nĩ ngũgwetete rĩtwa rĩakwa na ngĩtungataga kũrĩa head office department ya youth mwaka ũyũ nĩguo wa gatatũ kuo, na mbĩrĩirie huduma kũrĩa Kakamega town, ngĩũka Nakuru, na rĩu Ngai akahe opportunity ya gũkorwo tũgĩgĩtũha na njamba ici njĩthĩ. Amen.
ikwiragwo ati mucera na mumoneki ni mwitikiri riu kwi maundu njikaga thikũ ici na ndetikitie ati niratigire mutungati no riu twagicemania kwi maundu teenagers makuga mekuo, kwi maundu campus guys marenda mekuo, kwi mithako irendwo ithakwo na ndai riu gugakibidi ugike uguo, na riria wi muciari onae no muhaka ugaikara ugibangaga wega nigetha uhote gutwarana na njamba ici njithi. Bwana Yesu asifiwe. Tondu uguo niguo Ngai endete, na gukorwo mundu munini, it is not a disaster. Bwana Yesu asifiwe. Gukorwo mundu munini, it's not a disaster, tondu ona inyuĩ aciari nĩ mwagerire ho, ona inia kwaya ndimwari tuiritu na tumwana ona nĩ harĩ hĩndĩ ona acuri makĩrĩ o tũmwana onao. Rĩu koguo ti ũhoro atĩ ũkĩrĩ mũgeni na ithuĩ, no rĩmwe nĩ tũhana ta twariganĩrwo narua mũno ũrĩa gwakoragwo na maũndũ marĩa andũ anini mageragĩra. Ndiũĩ maku mahana atĩa, no niĩ ndirikanaga makwa ma immediately after high school ukamba ũgatukanĩrwo nĩkĩ ũgũthoma, ũgeka kozi ta 8 na ndĩrĩ ũrasetwo. Bwana Yesu asifiwe. Nũ wekire kothi 8 gũkũ? Kĩra maitũ guo magĩkũrĩhĩra kothi ya mbere, warĩkia ũkauga hapana, kĩrĩhĩrwo ya kerĩ tondũ ũraigua nĩwe ratigia. Amen. Ndionire wĩra ũkiuga reke njoke kuo rĩngĩ gwĩthoma kothi ya gatatũ, na rĩu wĩra ũrĩa ũrutaga ndũkonainie na kothi icio ciothe. And young people are still having those challenges. Amen. Me thukuru no mũndũ ndarĩ aramenya piu kana ĩno nĩyo kothi ĩrĩa ndĩrĩrĩagĩra. And that is the way things are. But again, I'm saying it is not a disaster. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkũririkana ũrĩa kwahanaga we mũciari hĩndĩ ĩrĩa wendaga kũhika na kũhikania, gwetha wĩra, rĩrĩa ũtamenyaga nĩ rũgongo kana nĩ itherero, ũgĩthiĩ na gũkũ ũkaigua kwĩ ndũmbũro yambia na gũkũ ũkauga Kenya mbe nginye na haha kamũira athiĩte na haha. Gũkĩroria maũndũ ũguo, aigua kwĩra rĩ arĩa mũtũrĩte P.C.E.A, aigua kwĩra rĩ ya Central Region angana ĩkomothaina nginya ndũĩ ĩkomothai ũkera arĩa angĩ tũthiĩ tũkamenye nĩkũ. Because you are in a stage whereby urenda kwĩmenya, urenda gwĩkũrana, urenda kwĩrũgamia, na kahinda kau ga gwetha stability thĩinĩ wa mũtũrĩre no gatuĩke very confusing and very challenging for a young person. Amen. And if they can give us their testimonies right now, nĩ tondũ me kanitha-inĩ na nĩkĩo mokire nĩgetha tũmanĩrĩrie na tũhoe Ngai. You know, they have issues, but it's not only challenges that are there. There are also very many blessings, advantages, and opportunities when we are young. Na koguo ũndũ nĩ atĩ ithuothe twĩ hamwe thĩinĩ wa Mwathani, tũgwatanĩtio ũguo tũikarĩte nyumba ona mĩciĩ nĩ tũikaraga ũguo tũikarĩte aciari tũgaikara na ciana, na no nĩ gũkinyaga mahinda mangĩ ciana cikerwo ithiĩ gathakathake na harĩa nĩ tondũ kwĩ maũndũ marenda gwĩka atĩa, kwarĩrĩrio nĩ aciari. But whenever we are together as a family, we can create our vision together. No tũranie twĩre mũrĩa mwena waku ũrathiĩ, twĩre na maũndũ ma mwena waku ũrĩa marathiĩ, ona enda ndũgĩtwĩre kũrĩa kũrĩa ũrutaga wĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na ngwĩciria aciari ciana ciaku okorwo nĩ cikinyĩtie mĩaka ya kũmenya maũndũ nĩ ciũĩ kũrĩa ũrutaga wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ moĩ kũrĩa mũrutaga wĩra. Mũndũ akiumĩra na bara ũguo no nginya kũrĩa ũrutaga wĩra uge mamu arutaga wĩra gũkũ kana dadi arutaga wĩra haha. Rĩu kũrĩa aciari mũimĩraga ũguo no kumĩra mũimĩraga na no gũcoka marĩcoka, no mũimĩra ũguo matimenyekaga kĩ, matimenyekaga kũrĩa mũndũ athiĩ. It is not a very good idea, tondu ona ciana icio ona cio rĩrĩ gakinya hĩndĩ ĩyo no kumĩria ikoimĩria orio wathiĩ kwĩhĩnda akinya na haha nĩ ndĩroka rĩu na haha nĩ ha na haha wathiĩ nginya kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na haha nĩ ha hathiagwo. Na nĩkĩo rĩmwe onaga ayuthi wa orio uma kuti kũndũ gwĩka atĩ ati kĩndũ mwĩna ũti mũndũ tondũ nawe ũgĩthiĩ ũmwĩra ndathi na haha nĩ ndĩro wamũria mamu athiĩ kwaca we nĩ ndĩroka we rutaga wĩra hau nĩ ndĩroka. You see, we teach by our example, we teach by how we do our things,
we teach by instruction. No horoni atiriri, we belong together. Ciana nĩ kĩrathimo, magĩ-transit me youth-inĩ nĩ kĩrathimo, nĩ tondũ no macokaga gũtuĩka aciari. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩo macokaga gũtuĩka atongoria, na nĩo macokaga gũtuĩka arũgamĩrĩri a maũndũ maitũ. Cathedral ta ĩno, mũtungatĩri twĩ nawe arĩa magatũrehagĩra gĩathĩ gĩa kũrũ, gwĩciria mesa ndĩ thaa ici. You know, tũkũmarerera gũkũ, no rĩu atungatĩria thikũ icio marĩ gũkũ ũguo, compound ĩno matiagĩte gũkũ, na nĩ magakoraga mũtungatĩri JK makamwĩra niĩ nyumĩte Thika, akamũria atĩ umĩte kũ? Ndĩ mwanake rĩ, nĩ ndarĩ kũndũ kũu, mũrĩ o kuona Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, in other words, we all belong together. We hand over the baton to the next generation, isn't it? Na kogwo, it is our advantage. It is our advantage really the next generation egikorwo ejagiriru, because when you're going to be collecting your retirement benefits on awe muciari, meyuthie no ego koguo niwe gakoragwo the other side of the counter kuria we CEO umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ugathi ukore ati mzee unasema wanatoka wapi? Tere kibandi. Kari niki mwana keruko. Niki dadi ndakurore kiba. No rire tungirira generation wega ri ona ugithie kugira marupurupu mauzeni. Waigirwo guo ukamba gugathanwo muthuri uria tani ambe heo gatina heo gacai kamwira turorete fairo ke kamwira turorete fairo yake na guikangi uguo ritho muthuri uyu niku ndanamuona agacoka akaririkana no haria Thika no ho mwacemanirie. So it is our interest when we take care of the next generation, when we and all the hamwe, because your daughters will get married by young men from another place. Amen. Onoko no kuma Thika, they will not be married by your own sons. Your daughter will be given to another family. Your son will get a girl from another family. Na kogwo riria ogiuga ciana cia kuu kugitima ni none of my business. Ri okou roiga ni none of your business. Murembo no ku agoka akurehere mundu akwire kuria oigire ni none of your business ni kwendironire ke nikuo ndironire kimundu na riu nikuo tugugithie riu no muhaka ugutue your business riu thaa ici riu kogwo gutana kinya hindi yo ya gutue your business by fire, by force and fire, kafatha ici kuiguithania na collectively we take collective responsibility of our neighborhood, of our town, of our church, for the benefit of us all. And when we do that, there is a great, great blessing. The blessing of Abraham, for example, kirathimo kiria Ngai eritwo ni Ibrahimu, Ibrahimu eritwo ni Ngai, sorry for that. Ibrahimu eritwo ni Ngai kiohanetio na ati Ibrahimu ni gwathiriria nyumba yake gwathikira uge wa Ngai. In Genesis 15, I think Genesis 15 around verse 19, niguo Ngai erite Ibrahimu ati Ibrahimu ndimuthurite ni tondu ni ekuhota gwathiriria nyumba yake. Think 19 somewhere, sorry I am not able to pick that verse immediately, but ati Ibrahimu ndimuthurite ni tondu ni juu ni ekuhota, he will be able to command his house after the law of the Lord, and therefore I will also fulfill my promises to him. Gwishiraniro twirirwo ni Ngai na itingikinyanira nyumba itu itanyitaine wega nigetha irathimo cia Ngai iria turathimaga nacio cihote gutura na ihote na kuongerereka. Nigucoke ngatho ningi kwi Ngai ni undu wa all the youth in the church, those who are 35 years and below. Tatanina marugame tarugamai 35 years and below. 35 years and below. Mundu wothe ego ku 35 years and below, kindly stand up, kindly stand up, kindly stand up.
Eni unaona ucio retu atai kete ate umuririkanie. Aha, hizi unaona tu. Okay, wow, we celebrate all of you. We celebrate all of you and God bless you. Na mutara ikarathi riria tukuragia aria marenda mawira ndaikarathi ni ndiganirwo kuria ni amarenda muthuri kana mutumia. Kamethere hahoro riu. Keteni chini. Acio tutikumwethera. Acio ni thio ikire bidii. Riu ugibange na uria ukiendete we. But we celebrate each one of you and God values you and we are all co-workers. Toguo kwa gwetu ni Grace ni turatirite gukwira na atongoria nigetha tuthomithie maundu maria matwagiriire nigetha tuhote gukuria our youth fellowships. No ndumwe turonire ni ati it takes partnership uhoro wa kurera ciana kana uhoro wa youth ministry. It takes partnership. Now we have at least 8 partners. Partners ya bere ni andu acio marugama na the teenagers who are not here. Ni tondu gutari na youth, gutire youth ministry. Bwana asifiwe. So they are the first partners na nio major stakeholders. Tondu matari kuo ona gutire. Partners ya kere ni atongoria akina Anthony na akina Grace na viongozi wote aria mathuragwo ni ikundi makahitukio ni session mutungatĩria kamoera moko na igũrũ kamera na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ ndamũtonyia wĩra mũrute wĩra ũcio mũthurĩirwo nĩguo andũ acio nĩ maheagwo a special impartation from heaven tũtangĩhota kuona na maitho nĩgetha wĩra ũrĩa marĩrutaga ũgatuĩka wa kũgacĩra na koguo rĩrĩa tũngĩmaingĩria wĩra tũcoke twage kũmasupport tũcoke kwaga kũmahoyagĩra we are denying what we did in the name of the Lord ourselves. They are the second partners. Third partners in youth ministry, youth pastors. Gashokia gatho ni tondu kundu guku mwina youth pastor Pauline na area no ya Central we have a number of youth pastors but we don't have so many in Nairobi in Korea in the P.C.E.A. we only have about 50 to 55 youth pastors. Na parishes chito ni hakuhi magana matano uguo. So you see gukorwo kwina youth pastor in this parish is a great blessing. And I'm telling you, you will see significant change. Ni tondu ministers and elders, because of the amount of commitment and responsibilities iria cikoragwo mwena uyu, it is not possible to give particular attention to an individual ministry. Nori kwina muruti wa wira ukuhota go focus on that ministry, maciaro mega ni monekaga. So those are the third partner. The fourth partner are all these leaders ambao wamekaa hapa. The ones we call the policy makers. Ni tondu mutungatiri na council elders nio mathondekaga policies na makahitukia budgets na magekahitukia maundu maria maiguithanirio ni youth mateithia kuma execute ni undu wa kuma facilitate kibeca na maundu macio mothe kuma trainera leaders kuma recruitera youth pastor kuma thondekera environment the teens chapel or the teens hall igatuika equipped wega the role that is played by the policy makers and the overall leaders such that whenever good policies are made the ministry prospers. Whenever bad policies are made the ministry doesn't prosper. So that the fourth partner, very important. Youth elders go to the Kodomara, they know P.C.E.A. they are here to stay. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes onanire dari moyo you know gutogaga hawa baba hakuna kitu wanarada. Elewi hizi vitu ni analog na sisi ni digital lakini hata kama ni analog hakuna mahali wanaenda, they will always be here in the church. The best thing you can do is to pray for them so that you will find favor with them. Bwana Yesu asifiwe. So that is an encouragement and a consolation to you young guys that we are in Presbyterian Church of East Africa, and those are our spiritual fathers and mothers, and the best we can do, partner together as we pray for each other. So the other partner ni aciari. Muciari wothe wi guku wina mwana under 18 between 12 years and 19 years. Teka guoko guo muciari wina mwana we between miaka 12 na 19 iko guo.
eko we wagirirwo gutrainwo utuike youth pastor we anyita wagirirwo gutrainwo nigetha utuike the first youth pastor to your teenage children. Bone nuko youth pastor ya kugameni nene, because she understands what that means, because she knows what that means. Aciari eri mahetwo mwanake omwe kana muiretu omwe kana airetu eri kana mwana omwe kana eri kana whatever ne Ngai, na makaigua ta marakinya handu ta makulemwo makaje gutuma mahoya na SMS we pastor pastor tuko naisho tafadhali tuombeeko nitugoka ene ndigukwerethera details no about hoeretha ici ni undu wa mwanake omwe kana muiretu ke omwe no tuoka kanitha-ine youth pastor omwe na ti ciana ciake na kwanja uyu witu ni singo tauga ameni Bwana asifiwe. Tukamurehera ciana magana, nuona tukamurehera ciana magana matano na tuamenya tu ni kwandikwo youth pastor de muciari rucio twacemania mande ngamuria atiriri inu waritie na mwanake uria wakwa imwire tu uria wakwa ni muonanite nake ongere ciakwa igiriri ni ukoragwo ofici ri ndicitume Wednesday tondu nie ni ndiraigua ta nguremwo tareke moke one kana ni mwogwika atia kana ni mwoko. What do you think the youth pastor will do? Well, we know it is not possible, isn't it? It is not possible. So whenever you don't take responsibility as a parent to stand in the place of spiritual stewardship of the life of your teenage child and expect the church to do it for you, don't wonder the result we will get. But we have a training program, by the way, mchungaji, for parents of teenagers in order to equip them with the necessary skills, go communicate, go sense, gutuma musiari akoragwo akigucia area. Sometimes during transitional stages cia youth ni kuri na physical changes ira take place, ni kuri na emotional changes ira take place, ni kuri na spiritual changes ira take place, ni kuri na environmental factors ira affect mwana ucio, na koguo rimwe ahota kwaga kugia na distinction njega ya riria ambirie kuhuthira madawa na riria ena emotional changes kana riria academic burden iritohire ndramenya kana ni korwara kana ni mathomo maritohire. Na conflict nyingi muno ni ciumagira misunderstandings. He muciari wiriga kuoya thimu ya kijana yake amukorete ngociria thaa mugwanja cio tuko bado ario thimu-ini akioya thimu akimihurithia ruthingo ya kijana wa high school, nakio kijana giathire sitting room gikioya TV gikihurithia ruthingo. Tirogano muciari ni kuma oimire nyumba ahuragira pastor thimu thaa 8 cio tuko we eja tondu riu nginya ni amaka nginya ndangiikara nyumba iyo ringi na nyumba yake niwe wakite. Amen. But what do you think is the problem there? Misunderstanding. Amen. Misunderstanding. Whenever we misunderstand each other, conflicts arise. But we can take care of ourselves. Anyway, I think that is a fifth partner. The sixth partner ni andu twitaga volunteers. Volunteers ni tado acio ngurifaga riria tugwethaga mawira ma vijana aha. Ni tondu there are a lot of us here. We have a lot of opportunities out there. Not to he kijana internship, not to muhe attachment, agi not to mwandike wira kana tuma connect na programs itowe cikoragwo kuo tondu no ithuĩ tũrũgamagĩrĩra government programs cia youth, no ithuĩ tũrũgamagĩrĩra community programs, no ithuĩ tũrũgamagĩrĩra ecumenical programs cia iria cicugurikagĩra maũndũ ma youth. And volunteers in church are people who have knowledge, skills, networks, connections or opportunities
that they are freely willing to share with the young people in their congregation. So I invite all of us, parents, agikorwo he handu oi mo youthi agiteithika, tell it to the minister, tell it to the elder. Omwira ehe ni he handu e na niturenda ayuthi teri ta jetherai ayuthi eri kuma kanitha-ini witu nyabedi matware. Bwana Yesu asifiwe. Because if we don't do these things, turikoragwo kwa kanitha-ini tukihoya mwathani mahe mawira, mwathani mahe ke, mwathani mahe besha, mahe opportunities. But where do they come from? Githe to andu makamahe. So why can't we be those people to give them those opportunities? Yeah, so those are people you call volunteers. Nikuri hadu me expertise muno. Regi nikuri hadu experts na maundu ma sports. Ati magenyita youth ya congregation kana ya parish no mama train timu ya muthako owothe igituma the talent of the young people of this parish to speak to nations. Na mundu ario gukuna ario na that skill, those are the volunteers we are inviting. The other partner in youth ministry is the former leaders. Mundu wothe wanatuika mutongoria wa youthi. Mundu wothe uri watuika mutongoria wa youthi tatania kiugo nyone. Mundu uri watuika mutongoria wa youthi anywhere. Ginya mchungaji. Ithe drona na ndugu ria kwaja ni gwe na thuti ya nguvu. My brother hawe mwone hagu akirehe basket ya offering hii thuti yo we ikuo. Ana asifiwe. You see, former leaders, if they don't have former leaders, makorogo me smart. Ukihore karoheni. Nido wa former, because former leaders know things that we don't know. Na kogwo tuki mahudhira in a local church, tumahudhire in a parish level, tumoria tetanyitana ina ayuthi ya leaders ya tuena wa agresi. Muthondeke program iria tugirani mwakoyo thini wa kanitha ikonie graduate class 8. They have a lot of knowledge and information. The last partner I want to mention is our government. Serikali ni mshirika mkuu katika huduma ya vijana. The government is the one that runs our schools. It's the government that runs all these youth programs, Ajira Digitals and Youth Enterprise Funds and all these funds. The surprising thing ni ati thini wa kanitha makanitha-ini maitu no kuo ungikora kana no ukore arugamiriri na aramati these government funds. But surprisingly, on the other hand, is that our own youth are not benefiting. Tariu in this parish, kana this congregation, let me ask, do we have any youths about they are beneficiaries of a government fund? Do we have youth who are members of a group that is receiving grants or loans from the government through the vijana groups, Uwezo funds and what have you? All these Belena bees, there are so many of them. You see? Well, I don't have any of them. Pauline, I think the next time we are checking, okay, we have one. Which program is that? Ni program gani? Sikuski? Tarugama tajitaka nyamemeka unaliwa. Ati ni program gani? Ni Youth and Sports, Nyandarua County. In which county? Nyandarua County. So how does that one happen? We write proposals and then... you said sports? Yeah, sports. So we do proposals and then they value the proposals and then they give you funds. Muka heo kashi? Ni mure mwa heo? Tari mwana ilo shigana? To hero equipment shia kuruta wira. Muka heo equipment shia kuruta. How many are you? 3 of us. 3 of you? Yeah. Is that all you can have? Or you can have more? We can have more. So why don't you recruit them from here? Okay, wangapi wanataka kujoin? Maudu manali wanaliwa. Bwana asifiwe. So, okay. I don't do the recruitment. What we do? Yes. Mimi niliandika proposals, so I benefited from the company. Okay, vile utafanya ni pastor Mungu fagana nake. Wewe yake ule proposals yandika huo na mu discuss other opportunities available. Nigetha proposals nyingi ciandikwo cineanwo andu muone kaci kana atia. Bwana Yesu asifiwe sana. So let me close that at that one. I just looking at the word
and let me address the content ambayo tumesoma katika neno. In that whole scenario yate we belong together, but whenever ministry is being offered, ministry must be received and we must accept to grow. Bwana Yesu asifiwe. Riria turatugatirwo, there is an expectation put upon us as individuals ati ona ithuĩ mĩtũrĩre itũ nĩ kũgarũrũka. Bwana Yesu asifiwe. Tarĩu thimu ya General Assembly ya mwaka ũyũ kana ya this 23rd General Assembly ni ya Hagai chapter 1 verse 5 iroiga twĩcirie ũhoro wa mũthiĩre witũ. Consider your ways. Mwĩcirie imuno ũhoro wa mũthiĩre wanyu. How do we consider our ways? We consider our ways according to the instructions that we have been given. Tutingĩtuĩka ithuĩ no kũheo tũrĩheagwo no kũrĩithio tũrĩrĩithagio irio cia nda, mathomo ma meciria, mathomo ma kĩroho, no tũtironia dalili za kubadilika. Amen. Ona me ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ, wĩ mũruti wa biacara, wĩ mũrĩmi, na no input na gũtirĩ hĩndĩ gũkoneka output, ona no mũhaka wambe wĩĩte kamũcemanio na wĩũrie atĩrĩrĩ, why am I not getting the right output? Tũngĩikaranga twĩkange analysis twĩũrie atĩrĩrĩ, in the last 5 years in this parish, how many weddings for the youth have we had? Ngĩrĩthiĩ ũkoretwo gũkũ tondũ rĩ ũreka ũhikire nĩ maigana wonete? Miaka 5 ĩhĩtũkĩte gũkoretwo na mahiki maigana gũkũ ma youth? Wĩ mwaka wa kerĩ. Miaka ĩyo ĩrĩ gũkoretwo na kĩtondũ ndĩrĩ ũratwĩta, koguo tũtiratara ũcio ngwĩcia tũgatara next year. Haya, miaka ĩyo ĩrĩ wonete mahiki maigana ma vijana haha? Ũgwĩciria? Was it a dream? Ĩroiga gwĩciria wonete ũmwe? Haya, sawa. Patron hawa arutere. Kana warutere tu wagogo? Oh, tutuma nake rũcinĩ, sorry. Tuma nake rũcinĩ? Nikaitara ona ũguo nĩkĩo nĩwe ngwendaga kũria warutere atĩrĩ parish ĩno rĩ nĩ mohiki maigana ma youth mekĩtwo. Patron wa gũkũ nũ? Mamu thengio. Nĩwe tũkũinithagio nawe harĩa Joyful Noise. Thank you very much. How many weddings for young people have we had here in this church? 5 years. Mũtungatĩri nĩ tũkoretwo na mohiki maingĩ ma yuthi aitũ, tũtingĩkorwo twagĩte like 6 weddings. Yes. Nĩwe wahoria gaku. Keo ni haha. Okay, sawa sawa. I think okay, like 6 of them. Yes. Wow, mego kwa andũ acio kana nĩ kũneana mũneanĩte kũneana. Aingĩ rĩu nĩ wamenya ciana citũ nĩ ciumagarĩte, koguo nĩ mokaga mageka ũhiki makaumagara. No arĩa mangĩkorwo me gũkũ no ndĩmorie marũgame. Anybody who has done their wedding in this parish in the last 5 years, hebu fanya hivi, mko wapi? Ayayaya, my former chairman. Simama. Mama tu. Mresha kwa wapi? Okay, naja. Shone kumaro imaki. Tutina kwirogere mundu. Okay. Sawa. Asante. Thank you very, very much and God bless you. Thank you, Mom. Mungu akubariki sana. So, I'm just using them as illustrations this year, because we definitely do need to see indicators that our ministry is healthy, isn't it? No muhaka tuko tukiona atiriri ayuthi aturereire kanitha-ini, they are also transiting from singlehood to married life in a good way and in good numbers. No muhaka tuko tukiona atiriri our youth are growing also financially, many opportunities. We must see that in the church we also increasingly include them in our leadership. Tari mutugatiri birwe mwendare hete ta youth director kũrĩa General Assembly mukimeshoot aya to General Assembly you present report na agira moderator General Assembly moderator sir, as a director of the youth department in our report I am recommending that all new elders ordinations to contain a third
of those who are under 35. Gigwa assembly yoiga ni elders igara mena miaka 40 and below. Elders 40 and below. Ine ha ithe rali kana brother yogetwira alikuwa riu ni turenda andu tuko. Amen. We must see that, because these are some of the things that create opportunities for growth, development, motivation, inspiration for our young people. Na gweciria on a general assembly yarega session ino no itikire. Amen. Nigetha riria gugutua kodinwo elders eru oko marafatara elders kiria whatever number marafatara atatu umwe 35 hau uguo 30 ginya 35 ni da ordainirwo ndina miaka 2026. That is when I was ordained. We ordained na miaka iga mutugatiri hau ona wari tuko ithe tiguo eni Bwana Yesu asifiwe sana. Because we must give ourselves indicators for growth in the interest of our time. Maandiko makauga atiriri, open my eyes, O God, hingura maitho makwa nigetha nyone maundu ma magegania maria mangihoteka iguru ria muturire wakwa, iguru ria ministry ya kanitha witu, maundu maria mangihoteka Mwathani twe hamwe nawe tungiiguithania nawe ri na tukwihoke ri ni maundu mariko tungiona maria ungituhotithia riria tungitikia ati ithitheru ni tuwi kwi maundu tutakinyirite na no twende kumakinyira, kwi maundu nie itonete maria nyonete ni mega na no ti maiganu ni ndirenda kuona na hau kabere. Na nikio mundu gwitwo Daudi, I take it for granted that it was written by David, ati akahoya Ngai amuhingure maitho make. Na noe wandikite muhari wa 105 uria turahuthira ta theme ya youth ya mwaka uyu, ati kiugo giaku Ngai niguo tawa wa maguru makwa na utheri wa njira yakwa. Uhoro wa mani atiriri, kiugo kia Ngai kina potential ya kuhithuriria mundu maundu regardless of the level at which you are in life. When the word of God enters a man's or a woman's life, the possibilities are endless. Amen. Possibilities are endless. Mundu igwite ta kinyete muisho no amukire kiugo gia kumwira ukira urie no nyue tondu rugendo rwaku ni ruraihu. Mundu uregwa gwikuithia ta Elijah ni gwikuithia kuithagia kana mundu urageria kura kuma kuri Ngai, Ngai akaingirira kamera, I am not done with you yet. Na maandiko inasemanga, and it came to pass that the word of the Lord came unto Abraham, na ikasema kwamba you will have a child even in your old age. The possibilities of God's word are limitless. Na ikio Daudi akauga atiriri, kiugo gikiri ningwenda gituike tawa maguru-ini makwa ndi munini twara. And you know the thing with the lamp ni atitaria twathiaga gwa shosho na guku ndamwira kiunyuri twete miaka ya primary and all that today. Kioro giakoragwo o hau nakiona o hau haria kona haria mugunda-ini na hakoragwo na mikorobia na hakoragwo na miramba marigu na kwina na kahua. Riu hwai-ini utuko kirutha imwe thaa igiri-ini ithatu ukaigua ati ni ukwenda kuguthukoha haria no ngithie kuma njoguo ndumeria iku ugacokia kuguru tondu urauma njoguo imagination na ideas cia imundu kimundu ai hapana ugacoka wathi ukira shushu tahe kanyitira ndagika imwe ukiuma kanyitira oguo ri kiruhuo anyitira gakamba gakahora wikinya hindi ni kwagire na gatawa ka ngirathi ukoima na gatawa kau ka ngirathi ukarugama na murango-ini. And those who can remember something like that say amen. Nduge ameni oko ni wekire oguo ukoima ugeka oguo nja ukona gutire imo
utire imondo ugathie kaka ukahituka ha ng'ombe uthiete hari akioro-ini wathie ri kuri amwe meguku maingiraga na tawa thiini na kwi angi matigaga tawa hau nja aria maingiraga na tawa thiini ugai ameni no niki wina bata nakio ni utheri wina bata naguo Bwana asifwe tondu he no utheri ri kamwira kimundu gikumarite ni gukia ni ukuona kimundu kamwira gikumarite na wayo aikaranga ukaigua sister yaku agigwita kuria tondu matirikitie homework kana rucio ni magakandirwo bo do you hedu mange ucokie tawa no riri ugithie na tawa ucio ri tawa ucio rathi ukumurikiire ikinya gwa ikinya tawa ucio tawa umwe ndungiakia nyumba ino yothe tuo ni utheri tiguo wonaga tuo handu hanini no riri haria tawa ucio riri hatingikorwo na nduma no ngithie mairo cigana wina tawa ucio unyitite gutire hindi rugendo rwaku rugukorwo na nduma tondu urathonga utheri ugathonga utheri ugathonga ona haria hena nduma nduramaka ni tondu ugikinya ho ona ho utheri ugukorwo wiho na niguo kiugo kia Ngai ati thy word O God is a lamp unto my feet thiaga ndiunyitite umurikire maguru kuma ndi kijana nginya ngakura ndikarekia kiugo kia Ngai because everybody needs help everywhere. Everybody needs newness. We need to be shown by God around us what possibilities exist. Ngai murikira na kiugo giaku mwathani ona ndi mukuru murikira ni murekeirwo niye ni murekeirwo yonaga magegania ga ne murekeirwo niye ne murekeirwo nyonaga magegania Jesu noguo niguo muhari ucio roiga ati hingura maitho makwa mwathani nyone magegania. Open my eyes O God gitwarana nawe mwathani ri ngunyihirie ngimathaga utonga uria wi kiugo-ini giaku mwathani ri ni tuthomaga kiugo kia Ngai na tugakimenyera tugathoma ni tondu tuturite na Biblia bururi-ini witu riu ni tumenyagira kiugo. But I want to tell you today that whenever we begin hungering for God's word, new things begin to happen. God's word is a trustworthy compass. It can help anyone at any stage, and we will never be ashamed as long as we walk in God's word. Because his light will light our way. But there has to be a hunger. No muhaka hakohe na that hunger. Oh God, maundu maria nyonete mwathani, I know there is more God. Mwathani haha tiho na tuinithirio ni grace, haha tiho mwathani ndokaga. I know you are calling me for more. I know my parenting can be better. I know my leadership can be better. I know, oh God, that even my entrepreneurship can be better. I know, God, that my marriage can be better. I know that our ministries can be better, God. Open my eyes. Help me to see. Give me understanding. Give me wisdom. Na gire kene go Paulo ahoire ado a Efeso in Ephesians chapter 1, I believe from around verse 17. Akimahoera koiga atiriri ati na murohingurwo maitho manyu ma ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Murohingurwo maitho ma ngoro cianyu, you know. 17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation. Wisdom and revelation in the knowledge of him. Verse 18, the eyes of your understanding being enlightened. Nikuri maundu tutagiona na tuhinguritie maitho ma mwiri, and there is a reason why we sleep. Tutikomaga tu nigetha tuhurukio mĩĩrĩ itu na meciria tunogoke, but we also sleep so that when we close our physical eyes in the night, God can give us dreams and visions for our lives. We close our physical. Adu marotaga makomete. Bwana asifiwe. Adu marotaga na makona cioneki metoro. Mundu wetwo Suleiman aheirwo
uhoro wake wa ugi aheirwo ugi thiini wa kiroto tondu Ngai amukire kiroto-ini makiaria kiroto-ini akiurio niki ukwenda mwanake akiuga Mwathani he ugi wa gutongoria andu aku akirwo ni ndakuhe okirire rucini agithie hekaru gucokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Jakubu nigetha ateithurwo kuma kwi Laban in Genesis chapter 31 akoiga atiriri na ndi kiroto-ini ngiambararia maitho makwa ngiona ndurume ciarĩ na mĩcora ciokaga ikahaicĩrĩra ng'ondu iria ciarĩ nditũ, iria ciarĩ njega, iria ciarĩ thaka, nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩaciaragwo nĩ ng'ondu icio kĩarĩ kĩa mĩcora. Onire ng'ondu citarĩ cia kawaida. I looked and I saw from another world. Na hau niho Ngai ateithũrĩire Jakubu kuma kuhinyĩrĩrio kũrĩa ahinyagĩrĩrio nĩ Laban, gũcenjerio mĩcara maita 10, agacoka akerwo tunyamu turia tuothe twina maroro na turia tuothe tutari na hinya tou tuothe weherie ni tuo ndakuhe, no iria ciothe nditu na iria citari na mĩcora icio nĩ ciao, nĩ cia Laban. No Ngai agĩka kĩama na akĩguũrĩria Jakubu ũrĩa egwĩteithũra, akĩmwĩra mĩtĩ ĩrĩa egũtua nĩgetha ng'ondu iria nditũ cioka agacigĩra mĩtĩ ĩyo. Na kĩrĩa atonaga hĩndĩ ĩyo nĩkĩo onire ũrĩa gwathiaga in the spiritual realm. That is chapter 30 and chapter 31. Nĩguo onire ng'ondu icio ingĩ iria ciatũmagwo nĩ mũraika wa Ngai nĩgetha iciarithie ng'ondu cia Labani iria noru, ona cia mwĩrĩ ũmwe ciciare twana twĩna mĩcora. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho Jakubu aumĩrĩire ateithirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa the hunger for deliverance, the hunger for understanding, for wisdom. There is so much available to us. Mungu atubariki na atusaidie kutimiza utiifu wetu, uadilifu wetu, tuelekeze kiu chetu na njaa yetu kwa neno la Mungu, naye akitufungua macho yetu agutuonia maundu ma magegania. Mungu atubariki na atusaidie. Amen. Rekei tuhoe. Ngai nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkaga thĩinĩ witũ, ũtimakanagia tũhana atĩa kana tũikare atĩa mahinda marĩkũ na marĩkũ Mwathani, no nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩremwo nĩ gũka na kũingĩrĩra maũndũ maitũ, maũndũ marĩa matũkoniĩ Mwathani, na gũtũgarũranĩria Ngai. There are many people here who hunger for different things in their lives, oh God, na magakũũrana wega atĩ Mwathani ũteithio wao no umire na kũrĩ we. Mwathani nawe no ũhote gũtũteithia. No nĩ twakũhoya atĩrĩrĩ Ngai, help us to long to know you more, to dig deeper into your words, to know your promises, to know the things that you have spoken to us, oh God, to know the things that are possible in your word. Kama hivyo mwandishi aliomba ya kwamba show me wonderful things from your law. Maana katika hili neno Bwana, there are riches, there is honor, there is victory, there is healing, there is glory, there is eternal life. Help us to hunger for it and pursue it. Tumurekere Mwathani, tumurekere Mwathani, tumurekere Mwathani, nigetha nduma yothe itorio na kuria turaigua ta turia rigice na tutaramenya ni atia tugwika. Utheri ucio hana ta tawa Mwathani utwarire, aciari magie na solutions, young people to develop ideas, because umesema ya kwamba the young men shall have visions, the old men shall dream dreams. Let it come, oh God, we pray. Let those dreams of possibilities come. Let those visions of possibilities come, oh God, that we may glorify your name. Our prayer of faith and thanksgiving in Jesus' name. Amen. Thank you. Okay, turugame nigetha
Once again, to appreciate Mwathani na njira ya kuhura ruhi. Let's appreciate the Lord. And no tugucokia ngatho nĩ tondũ wa director witũ wa yuthi kwĩna maũndũ maingĩ mũno aria megiĩ yuthi, na no tũretĩkia atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia thĩinĩ wa kũpatana wĩra-inĩ ũcio wa gũtungata andũ ethĩ. Tũkwenda kũrĩkĩrĩria, nĩ ngwĩta mũtungatĩri ũke haha nĩgetha tũheane kĩrathimo tũkĩrĩkia. Mwathani, twĩna ngatho tondũ wa ũtugi na wega waku, na twerekererie harĩ we tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ twarane na ithuĩ, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, biacara citũ, mawĩra marĩa twĩ namo, mĩciĩ itũ, na mũndũ ũkire gĩikaro gĩkĩ Mwathani tondũ ene ibatara ekũrũgamĩtie mbere yaku. Twahoya Ngai atĩ akiuma gĩikaro gĩkĩ nĩ ũcemanĩtie nake na nĩ ũmũmĩrĩire na ũkamũhe hinya, na nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Nĩ wega we ũkire na we ũratũrora ũkĩrathimirwo wiki ĩno ũguo twarathimirwo. Ngai amwĩke wega. Njĩtagwo Wambui wa Mathenge, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, akamenyera na akanjĩka wega. Ndĩ wa kũrĩa high level ndungataga Takarani na parish, nĩ mũnini wa chairperson na Tony nĩwe chairman witũ. Tũkwenda gũcokia ngatho na ũguo twamwĩra after service muthi muoneka active, no yuthi othe nĩ tũgũtigwo, na thutha wa thaa ici, thutha wa gĩthomo yuthi othe tuthi immediately to the hall mwena ũrĩa second floor, na nĩgetha tumenye ũrĩa tũgũka gũikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai amwĩke wega, na tũgĩcoka gũcokia ibuku vestry tũgũthiĩ na rwĩmbo 307 ũndongori icio njerũ 307 na icio ngũrũ 238. 307 new ũndongorie Mwathani Jesũ. Karibuni praise team. Ũndongorie Mwathani Jesũ Tuko